Kekaineda Nainga Kekai Watu manene Nikoye Agodei Ode Yotuko Yosine Okanya Yekendo Watu manene Nikoye Agodei Ode Yotuko Yosine Okanya Yekendo Mikono tusifu Bwana pole pole tu. Tusifu. Twende. Hallelujah. Bitika kuga papa ne wega. Hey. Papa.
Rwimbo Henyumba Njega. Studio kindly Henyumba Njega. Henyumba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere mĩhoro mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai Gũkenarĩ nĩ andũ aku o ningĩ gũkenarĩ nĩ ndungata ici ciaku ici irũgamaga mbere yaku hĩndĩ ciothe ikaigua ciugo ciaku cia ũũgĩ Ngai tũhoe mũthingu twoka mbere-inĩ ciaku Jehova tukiuga mwathani wĩ mwagĩrĩru gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova tondũ nĩ ciaku nĩ thengio mwathani tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma Januari mũthamaki mwega tũgakinyĩra nginya December gatũrũme ka ũthingu mwathani gũtirĩ ũndũ tũngiuga tiga no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio tuthathaie rĩtwa rĩaku mwathani nĩ thengio mwathani nĩ twĩ aingĩ twambanĩrĩirie nao no tũtinarĩkanĩria nao mwathani nĩkĩo tũragũcokeria ngatho cia mwanya na tũkaiga nĩ wagĩrĩire tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ tũragwĩta mwathani ũke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu twĩkĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthamaki mwega na nĩ igũrũ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo arĩwe mwathani na nĩwe mwonoki witũ nĩkĩo tũhana twĩtĩkia amen praise and worship Praise God. Tupige makofi tuweze kumsifu Bwana. Twoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire twoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire
maishani mwangu. Ninayo sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Hospitalini ninapotembea, wengi wageuzwa kwa kukosa fahamu, wengi wanalishwa kutumia mipira, nami ni mzima nasema asante. Ninayo sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Maina Nekokosha ole ude na meombo, nekomenya we na tiganewe. Imotorere wako getariate. Israeli mama Misiri, Ruda wako le na moto nenema. Kenya kerika kia mama kerika. Niyama kia yake yake gashadari. Maina Nekokosha ole ude na meombo, nekomenya we na tiganewe. Urele wako getariate. Hallelujah. Isineka bogo sokeria. Ekumaendelea we watetire, wengine ndoka tigane naine, na kinyario mothe na ũndũire. Wĩhokeku waku
na barathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12. Yesu nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũrĩa nĩgatuĩka maciaro. Wote turaruta kuri we kiroko kia muthenya wa umuthi ngatho ciothe turacokia na kuri we gaturumenga uthinju nĩ tondũ nĩma we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtuna nĩtũtanaheire na kĩheo kĩa muoyo mwathani tũganĩthengio nĩũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani tũganĩthengio nĩthengi Ngai nĩ tondũ nĩũtũmenyereire mĩeri ĩyo yothe nĩtũgĩte tũhwa and now we are coming to the end of the year to our Father having not done any righteous thing to please you Father but we know it is all about your purpose oh God and the abundance of grace that you have showered upon our lives Jehovah we say thank you this morning we say thank you mighty Father thank you for the many blessings oh God that you give unto us our Father thank you for the so many things Lord that you have done unto us oh God Lord God we worship you we give you the glory and honor Jehovah even as we enter here mighty Redeemer we still pray that your grace shall carry us through Jehovah we pray Jehovah God that your mercy on your Father shall be upon us oh Lord in the mighty name of Jesus pokea sifa mfalme pokea utukufu na heshima ni kwa maana mfalme wa amani unastahili tukizidi kuenenda na ibada hii Bwana uwepo wako Jehova jile ndio tunaomba roho wako mtakatifu Bwana akatamalaka mahali hapa akatupa mwongozo akatupa mwelekeo katika jina la Yesu pokea sifa yawe pokea sifa rabini kwa maana unastahili in the mighty name of Jesus oh yes Lord tunasema ni asante tunasema Jesus Shokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage gũgũcokeria wega
Mwathani nĩ twagũtĩa twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ otũgũtũmbũra Mwathani gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũgũcokerie wega waku marĩa ũtwĩkĩire nĩ manene tũtingĩringithania tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtuĩka mwĩhokeku harĩ ithuĩ nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku rĩngĩ kuma kiumia ya twakũhoire Mwathani ũthiĩ hamwe na ithuĩ ũtũtongoretie ũtũmenyereire thabarĩ cia kũraihu na gũkuhĩ Mwathani na ũgatuĩka mwĩhokeku nĩkĩo tũruga Mwathani wĩ mũnene ma ũikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgĩthamaka Mwathani no ũgĩka ũrĩa ũragũkenia mũtũrĩre-inĩ witũ ona gwata ũkĩhingia merirĩria ma ngoro citũ na mahoya maitũ Mwathani tugakwĩra o we wiki nowe tũgũtĩa na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani tũkwambara rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ingĩ ciothe itiiguaga Ngai ingĩ ciothe itiaragia Ngai ingĩ ciothe itirathimaga we nĩwe Ngai ũrĩa waragia na ũrathimaga nĩ twagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twokĩrĩra ũmũ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ twokĩrĩra ũmũ o wothe ũrĩa ũngĩgiria roho waku ũcere ũrĩa ũngĩenda in the mighty name of Jesus nĩ twahingũrithia mĩrango yaku Mwathani ũke Mwathani harũrũka na ũtũcerere ngoro citũ Mwathani harũrũka na ũtwarĩrie Mwathani harũrũka na ũtũiguĩre tha Ngai mũtugi na Ngai mũnene ma nĩ tũgũgũtĩra tũkwambararie Mwathani tũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiga gũgũcokeria ngatho gũka kuga Mwathani mũthĩ ũyũ nĩ mwamũre wa ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani twarora thutha twakũhoire kuma Januari atĩ Mwathani gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩguo tũgakinya December nĩwe nĩwarikĩte kũinĩkĩrĩra tũthiĩ mwaka ũngĩ mwerũ Jehova Ngai nĩ tũgũkwambararia ma nĩ tũgũgũtĩa Mwathani tondũ kũu guothe ũtũtwarĩire Jehova Ngai nĩ ũtũmenyereire ti tondũ wa kwaga mehia kana gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku no Mwathani matha maku macio maingĩ manĩ matũkinyĩire na ũgatũkinya ũgũtũkinyĩte Mwathani twahoya kũrekerwo rĩngĩ nĩwe nĩwe tũrekeire Mwathani nĩwe tũiguĩrĩire tha nĩkĩo twĩho rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ twagũtĩra nĩ twakwambararia ithe witũ nĩ ũtũrĩte hamwe na ithuĩ tũtingĩagũtwauka gũkwĩra nĩ ũtũhonoketie kuma kũrĩ ikuũ cia barabara angĩ nĩ mathirĩte na Mwathani mwaka ũcio wathiĩ gũthira nĩ tũthire tũkĩhũndũkaga na ũgatũmenyerera Mwathani nĩ kũrĩ marwarĩte Jehova Ngai ona kanua ga kaburi gakagathamio no Jehova Ngai aingĩ aitũ ũgatumia kanua kau ga kaburi makagakomerio nĩkĩo twa Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra Jehova Ngai nĩũtũhonoketie kuma ikuũ-inĩ tũgitĩrĩte Ngai kũrĩ marathire kiri-inĩ mwaka ũcio ũrĩkĩtie ũcio tũthiĩte kũnina Mwathani na Jehova Ngai amwe mararĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ no matirĩ kuo rĩngĩ tũkakuga nĩ wega Mwathani we ũtũhonoketie kuma ikuũ-inĩ nĩ wega Jehova Ngai we ũtũhonetie arĩa makoretwo marĩ arwaru nĩ wega Jehova Ngai wongĩrĩtie tũgĩe na maithori nĩtũraku Mwathani rĩrĩa ũgocwo ona Jehova Ngai magereire ruo-inĩ rũu rwa ikuũ iria mahĩtũkire cia andũ ao no marũgamĩtie Mwathani magatuĩka matigari rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũkĩte kuga nĩ wega nĩwe ũtũhonoketie na ũgatũthara Jehova Ngai koretwo kwĩ mathĩna maingĩ tũgereire nĩ tũikũrũkĩte tũkĩambataga wĩ Mwathani ona rĩngĩ nĩ wagi wa mbeca maũndũ maingĩ tũgereire Mwathani ona magũkua ngoro ithe wa kĩrĩkanĩro ũgatuĩka Ngai mwĩhokeku Mwathani tũrĩ matigari ma maũndũ macio mothe Jehova Ngai tũkĩte tu o kuga nĩ wega amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ciamũkĩre Mwathani twagũthaithama ithuĩ ũhonoketie Mwathani tũtiagĩte ũndũ wa kuga atĩ Mwathani ũkoretwo ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũrũĩrĩra nĩkĩo Jehova Ngai tũkĩte rũciinĩ rwa ũmũthĩ o rĩngĩ kuga nĩ wega nĩkĩ ngĩgũthukĩra kĩo nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire nĩ gĩkombe
ũnjĩkĩire nĩ gĩkombe kĩohonokio nguoya thathaie rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ maingĩ Mwathani maũtwĩkĩire, gũtirĩ kĩndũ tũngĩgũthukĩra nakĩo. Nĩ mawega macio mothe. Nĩ na gũtũrathima na gũtũiguĩra tha na ũhũthũ witũ. Lakini Baba twagĩte kũmenya nĩwe nĩ guoko gwaku gũtũmĩkĩte gũkinya gũtũkinyĩte. Mwathani thiĩ na mbere tu ona gũtũiguĩra tha. Mwako ona kanitha witũ wa Soci no tũkĩire maũndũ maingĩ na maũndũ manene. Jehova Ngai nĩ tũkũrĩtie kĩroho. Ona development Jehova Ngai ũgatũkũria. Ona population itũ Jehova Ngai ũgatwongerera. Mwathani twĩna ngatho nyingĩ ma. Nĩ tondũ nĩ twĩkĩte Ngai mwĩhoko witũ na Ngai mũtũtwari. Tũgũcokeria ngatho Mwathani ona tondũ wa bũrũri ũyũ witũ. Hau tũkinyĩtie Jehova Ngai ona kũrĩ mathĩna marĩa manakorwo kuo. Jehova Ngai nĩ ũrũĩte na bũrũri witũ na ũgatũhotanĩra na ũgatũhe thayũ. Nĩ wega nĩ thayũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Teithio ciana cia Society Mwathani nĩ tũkĩte o rĩngĩ kuga nĩ wega nĩ tha ũrehete bũrũri witũ. Jehova Ngai no tũgũcokeria ngatho. Ciana citũ nĩ ithiĩte thukuru mwaka ũcio Mwathani. Ona rĩu nĩ irĩkĩtie kũhinga. Ona ingĩ nĩ ireka kĩgeranio Jehova Ngai. Ũgatũona hamwe na ithuĩ mwaka ũcio ũthiĩte gũthira Jehova Ngai. Hamwe nacio Mwathani ona mathĩna ma kũrĩa school fees maita maingĩ matũtananĩha Jehova. Na Mwathani ũgatũhotanĩra na ũgatũtoranĩria. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ tũkĩte o rĩngĩ Mwathani kuga hamũkĩre ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kũrĩ Mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ikoragwo itiganĩte na ingĩ mwaka ũcio ũthiĩte kũinũkĩrĩra Jehova Ngai no cokanĩrĩirie mĩciĩ Mwathani na ĩkanyitana rĩngĩ. Mwathani ona kũrĩ Baba ũrũgamĩte na kũ mwaka ũcio wathiĩ